Ceceni ya Gũkena FM rĩu nĩĩrĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ kĩeha kĩnene mũno makĩria, na ũũ nĩ thutha wa mũtangathi ũmwe wa ceceni ĩno gũkorwo agĩkĩrekereria ndeto cia kĩeha na cia kũmakania, na ũũ nĩ thutha wake gũgĩkorwo agĩgĩtigwo nĩ baba wao na ũrĩa ũrakĩrĩ mũrwaru. Atangathi a Gũkena FM hamwe na macambĩki a ceceni ĩno oho nĩmerutĩire mũno makĩria gũgĩkorwo makĩhengera mũtangathi ũyũ pole kana gũgĩtũma message cia gũkĩmũmĩrĩria thutha wa gũgĩkorwo agĩtigwo nĩ baba wao. Na mũtangathi ũyũ ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Wambũgũ wa Mwangi ũrĩa ũrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya atĩ baba wao nĩ akĩrĩkĩtie gũkĩhurũka. Na Wambũgũ wa Mwangi agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno tu mathaa manini tu mahĩtũku, na kũrĩa agĩkorwo agĩkiuga, "RIP my dear father Mr. Mwangi Ngaire. At this point I was sure he will recover. God always do according to his will. It is not easy for me and my family." Na ũguo nĩguo Wambũgũ wa Mwangi agĩkorirwo agĩkiuga baba wao aragĩkorwo agĩkĩhurũka thayũ, agĩkiuga kahinda-inĩ gaka areĩraga hihi baba wao nĩ agũgĩkorwo agĩkĩhona, no ĩndĩ Ngai arakĩona nĩ wega agĩkĩmũhurũkie, na agĩcoka agakiuga ti hahũthũ harĩ we na bamĩrĩ yake. Hau na hau atangathi a Gũkena FM nĩ magĩkorirwo magĩgĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Mwangi message cia kũmũmĩrĩria ihinda rĩrĩ iritũ, na ta mũndũ ũgwĩtwo MC Jimmy Kajima agĩkorirwo agĩkĩmwĩra, "It is well, bro, and your family. May God give you peace and comfort you. RIP dad." Nake mũndũ ũgwĩtwo Auntie Jemima agĩkorirwo agĩkĩmwĩra, "Sincerest condolences to you and your family." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Pius Pianist agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Pole sana bro, it is well bro, God give you peace." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Bena wa Juja Road agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "It is well, my brother, my condolences to you and your family." Grace Waweru, "My sincere condolences to you and entire family." Mũndũ ũgwĩtwo Gladys Khalifa agĩkorwo akĩmwĩra, "It is well, rest in peace, father." Macklin Amisi agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Condolences to you and your family." Rose Wambui Ndung'u agĩkorwo akĩmwĩra, "My condolences to you and your family." Helen Njeri agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Take heart, bro." Doreen Mukash agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Rest in peace, dad." Liz Jose agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "RIP, my condolences to the family." Lolin Alvin agĩkorwo akĩmwĩra, "My heartfelt condolences to the entire family." Na mafans nĩ magĩkorirwo magĩkĩonia Wambũgũ wa Mwangi wendo mũno na gũgĩkorwo magĩkĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia gũgĩkĩmwĩra nĩ pole ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ atigĩtwo nĩ baba wao. Ũndũ ũmwe tũrakĩona aini hamwe na andũ makĩrĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ mambĩrĩirio nĩ atangathi a Gũkena FM ta MC Kadim na Auntie Jemima nĩ magĩkorirwo magĩkĩmũmĩrĩria mũno makĩria, na tũgakiuga ona kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Ngaire arokĩmama kwega kuraga, na bamĩrĩ ya Wambũgũ wa Mwangi marokĩgĩa na thayũ wa ngoro. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ndũgagĩkĩriganĩrwo nĩ gũgĩ subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.